kuri andu aria mararia ruthiomi ruru turaria nie nawe na gututeithiriria gutaukwo ni maria marahanika na uria mundu angihota gwigitira muthenya wa umuthi. Tunyitanire na Dagitari Robert Wadering'ang'a niwe mwambiriria wa thibitari wa Living Hope for Mental Health gwa guteithiriria kana gucokereria andu aria methukangitie na ndawa o undu mwe na njohi cia ibango. Na tutanaikiria ni ndakwira ndira tucokererie na nwakorwo watugwetera ati hari andu 10 ayuthi beu njithi andu 7 manahuthira ndawa ici marahuthira marahuthira na wacoka wanjira twaikiria ati haria ya atatu matigara eri manahutia makaigua tinjega magitigana nacio. Umwe nowe utari wahutia umwe tu nowe utari wahutia thini wa muturira wake. Ino ni data njoe ikamenyeka. Koguo ri muciari no akione riu wake eha no ne mwana wake eha hau ha aya 7 kana hihi eha ha aya eri kana eha hoyo umwe utari wake hutia na gutiringanaga na uri orerete mwana wega kuringanaga na exposure iria mwana ucio akoretwe nayo tudura no umurere wega muno no ni maundu mariku umugerageria hindi oramurera. Exposure yo niyo gitumaga mwana either akorwo ena curious kana akorwo ena ample time ya ku adventure na kuhota gwitwira matua maria mari urire hau ha exposure niguo mundu amenye riri nie ringi ndireciria uria njikaga niguo njikaga wega situation kana maundu maria exposure iria ciratwarira mwana kwenda gwika maundu macio. Exposure icio ri ni tugire already agikorwo mwana uyu meciria make matiri marakura wega undu angihota gwitwira matua makinyaniru matua maria magiriru ri. Kuguo ni kuga atiriri mwana ucio ni arabatara gukorwo ateku exposure maundu-ini mangi. Juge ta ni njiraga aciari ingi muno kuria gwakwa moka ngamera mwana waku ri ndakana kuiguithie ni arenda thimu tondu mwana wa niimbe na thimu tondu nowe utari na thimu ni akuiguithia arenda thimu ni undu wa gitumi ekage atia naki nayo thimu iyo ri ni atia arenda gwika nayo tondu andu ingi muno ni magurire ciana ciao thimu na ni njui muciari we uratwirorera ha ni uwi uria wikite ugurire mwana waku muiritu waku mwanaka waku kamugurira thimu class 8 kana class 7 kana ona form 1 simply tondu ni yakwirire ni twathie kanitha ri ngoraga no ni itari thimu so wabugurira waku thimu atiga guthekererwo ni aria angi. It doesn't mean because they have phone they are right. Yes. Tikuga ati tondu acio othe mena thimu ri aciari o mekite the right thing. Tondu no korwo na acio aciari acio ri mekite uguo tondu nao ni merirwo ni ciana ciao ciana ciangi ni ciana cio. Kuguo aragura thimu we ndaramenya mwana wa muciari wagirwo ni kugurira mwana waku thimu ti tondu ni akwira ni arenda ni tondu we ni uramenya niki egwika na thimu iyo. Kuguo ri iyo ni one of the exposure. Tondu mwana waku no mugurire thimu iyo wecirie arikaga homework kana wecirie aringiraga thiini wa channels iria cirathomithio ni arimu no akorwo ringi ni egukingira channels icio only 1 hour or 2 hours in a day. But to the other 24 hours tariu ndire muiritu njirigite kureherwo nderirwo nginya thaa 9 cia utuku ati muciari igwa agitheka na thimu bedroom mwana ucio ni kuga atira ona ndarona toro ni atuikire meciria make ni mohirwo ha iyo ni one of the exposure na maundu maria makiri hau thimu-ini ri ndu control ni kia kuhutia na ni kia te kuhutia iyo niyo tureta exposure. Kindu kiria kingi ni hindi ria gakinya wone ni agimara no ahote kuhuthira thimu iyo ri ukorwo muhotithitie kumenya ni kwagirwo ni guthie na ni kwatagirwo ni guthie nigetha akorwo ahotete gutua matua macio nie ndingingira tondu haha ri nderirwo ni mamu hahana na ni heguthukia na riu ndiagirwo ni gukinya kundu kuriku kundu kou we akorwo ni arahota gwitwira matua macio tondu ni hotete kumutwara iyo ni exposure ingi. The exposure iri ingi ri ni society ikarathi na mwana waku mwire ni wona kona ni wona haria base hau niho mugukoriagwo wahota urikoraga andu makiria muguka hau na njugu wicirie no muguka na njugu iriagwo no ni hendagio bangi ni hendagio heroin na ni hakoragwo na andu anake na iretu mareka mitugo itari iria miagire itari turamita lesbian na gay so hau noho mareka atia marikurutirwo wanyita haya mwana akorwo oyo guo tucoke tumenye ati thiini wa recruitment ino ri ni maheo bia
tondu aria marenda maingire thiini wa ikundi icio ri maramatract na ki na mbeca wanyita so riu mwana waku uyu uguo ri ona akihitukira hau agithii kuria arathii ri ena undu ucio thiini wa meciria make hena correlationship ya uhuthiri wa dawa na maundu maya ma gayism na lesbianism a lot in fact they are brothers and sisters tondu uria ureka ni mundu na uria we ureretwo riu we ndi njui ndungihota gwiciria ugikora hau riu kuoguo ri ona ucio waku urerete wega ri ni egukora akingire thiini wa undu ucio tondu wona ahuthira nyamu iria ri in fact ingiere makaga maundu macio ni kuhuthira mahuthagira nyamu icio nigetha matie ku face that reality undu uria ungi ndarenda kwiyikora ati we niwe urekogwo no tondu ni abatarire mbia ri na ni aingirire uriwi-ini ri riu ario gutiri undu atangika no ria nake ora murikuruti ri uria uramurikuruti arenda ario nigetha ekore ni mekiri uria kwenda riu riria riri ukwo ri amwire riu we ndirakimenya wi murata wakwa ri twikiona na no aramuhe ki no aramuhe ndugugio iria kuguo no aramuhe miguke no aramuhe njohi icio no aramwira ni mathii kuna riu ukwona nginya mwana waku ni ambia kura ndaroneka muthenya wothe kana ringi arambia gucoka gutukite thaa thita thaa mugwanja maundu ta macio ni ukuona yuthi aingi muno mageka kuguo kamenya mwana waku ndarathii ki na njira ciagiriire na ni tuiga wega muno kiuri kiu woria tondu me in the real life ndangihota gwika maundu macio no ambirie anyue ndugugio na ahuthire nyamu icio nigetha ahote gwika maundu mariku na aria ni moyo uguo aria recruiters aria recruit ni moyo uguo kuguo mamba kumahingisha na ndugugio nigetha macoke mamaingirie maundu-ini macio nake tondu atwikire attracted ni mbeca no riu ri nawe ri uria tukugite hau mbere ri ndunatiga mwana waku busy kuguo ndari no ndungi uramukipu busy ni onire ange maramukipu busy nako na kuria kuguo ri that relationship wiho ati matingihota kuingira thiini wa maundu macio ona ingi matihotaga kumeka in fact ni ngoretwo ngireherwo andu acio tondu ni ugukimenya ni mathiaga makinya handu mundu agetwira matua na akona ni orite riu agacoka ugakora arakuhe story icio uria guthiaga na uria maundu mekaga na uria maingirire na uria mekorire kundu kuriku kuguo ri riria agikinya ni kwenda kwiruta ri riu ni ariremwo tondu uria murikuruta ndarenda ime na ndarenda atige na uyu ni araigua ndarahota gutiga kuhuthira nyamu iriku na tondu acionaga haha ri agekora agicihuthira kuguo riu mwana waku wambite kumuhe real idea real life ati wona waima haha othie haria base gwikagwo na nona kuguo ni amenya na tondu we no amwira gutua matua macio nimo magiriire ri agikinya hau ndangitikira kuingira gakurubu-ini kariku ndangitikira kunyitanira na andu acio makihuthira nyamu iriku tondu ni uhatire gwika atia gukira umutige mucii nduri undu wa mwira na itura riri oho na no ariumagara aikinya haria akore murata wake ona niwe wi base ona ringi ni aretwo ni neighbor toka tuthie undu aria na handu ndirenda guthii na mugicoka guthie kurora aria aratwarwo ekora base gwikora base agakora warimu hau arimu magakimuruta maundu mariku kuguo ri ni wega muno iyo ni exposure ingi ningi riu exposure iri ingi ya bata muno ri ni kurekereria mwana waku hari ungai reke arutwo ungai tondu thamiri yake ni kumwira ndireka ti wega ndirenda gwithi gwiciria ri ti wega haya wona uria tugire exposure no wamuruta no wamwikirira mawatho no wamutige busy already thamiri yake ni iramwira ati ndakorwo itekite ona kana ndakorwo ngirite hana ni turi hingicana na muciari kuguo uri thamiri ni iramugiririria gwika maundu mariku no iramugiririria niki tondu muciari ni ambire kuoya jukumu ya guteithiriria mwana ucio haya exposure no ingi nayo ni thamiri yake arutwo ungai ucio ri tugaga atiriri watho niguo utumaga tuhote kurumirira tuhote kurumirira ungai riu arutwo ungai ri ni arimenyaga ndukanagie na ngai ingi tiganie ndukanage gutia aciari aku ndukanaie ndukanecirie kuhenania riu watho ucio ni uramucirithia tondu wena guo thiini wake no ni ugukora ciana njoroge I'm sorry to say generation iria turi ni ukora mwana otoi mawatho ma ngai na we umoi mothe tondu ni warutirwo guo na ni watwarirwo guo ni aciari aku na kuguo ni magucirithagia
mawatho macio nĩ magũcirithagia rĩu ciana ci holiday rĩ nĩ irĩkũ ithiĩ maseminars ma kanitha nigetha mathi marutwo maũndũ marĩkũ nĩ irĩkũ ithiĩ kanitha Sundays nigetha marutwo maũndũ marĩkũ na ũndũ ũcio rĩ nĩ wa gũtindagĩrĩrwo hĩndĩ ciothe nigetha mwana ũcio nake wa mũtindĩrĩra ũguo rĩ ũrĩa tugire developmental stages ciake cia meciria no bado no irathi na mbere rĩ nĩ igũkũra na ũndũ ũrĩkũ nĩ igũkũra na ũndũ ũcio na kuoguo nĩ ĩkũhota kwĩyeheria harĩ maũndũ marĩkũ maũndũ marĩa tũke nĩ gũkũrĩtie kĩũria kĩngĩ nĩkĩ kĩrahũthĩrwo na njĩra nene ihinda rĩrĩ kũringana na data ĩrĩa twĩ nayo rĩ bangi nĩyo ĩrahũthĩrwo na njĩra nene na bangi ĩyo ĩrahũthĩrwo na njĩra nene na mba nene ĩrĩa ĩraingĩra na mba nene ĩrĩa ĩraingĩra thĩinĩ wacio nĩ airĩtu bangi rĩ nĩyo ĩrahũthĩrwo mũno nĩ anake na airĩtu no na mba nene arĩa maraingĩra thĩinĩ wayo nĩ airĩtu kuguo airĩtu rĩ nĩ maratuĩka recruited very easily kũingĩra thĩinĩ wa bangi gũkĩra ũrĩa imwana iraingĩra thĩinĩ wa bangi hihi nĩkĩ kĩratũma kĩndũ kĩrĩa kĩratũma nĩ rĩrĩ nĩ tondũ ciana cia airĩtu rĩ nĩ iraji expose mũno ndũĩ ũrĩa ciana cia airĩtu tene mareragwo marĩ territory ciao cia gũthakĩra nĩwe watigwo mũciĩ ũthiĩ ũtahe maĩ ũruge ũthambie indo nĩ ũgũcoka ũhũrĩre ciana icio ingĩ nguo na nĩwe ũrĩrugĩra andũ hwainĩ kuguo mena tũwĩra twao tũratũma mage gũkorwo mena kũu barabara ndo rĩu rĩ nowadays ũrĩa wanjĩra ũhoro wa generation ĩrĩa twĩnayo ya Gen Z rĩ ndũngĩmũtigĩra mawĩra macio mothe nĩegũkwĩra haki yetu nĩegũkwĩra haki yetu wanyita rĩu akwĩra haki yetu rĩ ũgakora rĩu kũrĩa thiĩ rĩ ithe ndagĩkora anake arĩa na kũrĩa ndagĩkora generation ĩyo ĩngĩ na kũrĩa agagĩkora maũndũ macio rĩu nĩho ekũrutĩrwo gwĩka atĩa kũhũthĩra rĩu ũkona airĩtu aingĩ mũno nĩ maraingĩra na ũndũ ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa hormones ciao rĩ nĩ attractaga mũno nĩ ituĩkaga so entertained na ndũgũgio gũkĩra hormones cia arũme wanyita na nĩkĩo tũiguaga tũkiuga maita maingĩ mũno tondũ hormones ciao nĩ very sensitive tite cia mũndũrũme ona nĩ ũgũikara ũgĩkaigua bata wa ũndũ ũcio o ũrĩa tũiguaga hormones ciao nĩ very sensitive na maũndũ maya mangĩ na nĩ ikoragwo ci very alert nĩ ũndũ wa developmental stages ciao oguo noguo ahũthĩra kĩndũ kĩrĩa rĩ igatuĩka so much attracted rĩu ũgakora nĩ araiguire kaũndũ kega nĩ araiguire hormones ĩyo yake rĩ nĩ aigua kaũndũ dopamine yake nĩ ya entertain kaũndũ karĩkũ rĩu agakendaga hĩndĩ ciothe na atuĩka wa kũhukwo rĩu nĩ ũguo na rĩu umenye nao nĩ makĩũĩ kũhitha mũno tondũ nĩ maratrust Jerry ndangĩka ũguo mũthoni wakwa ndangĩkinya gwĩka atĩa so gatrust kau we wĩnako nake rĩ nĩ ka protection harĩ we atĩ nĩ ekũhota kũhũthĩra na akũhithe tondũ nĩ aramenya we nĩ ũĩ ndangĩka atĩa no kĩmwana nĩ ũgũkũragĩra maitho we nĩ ndĩramenya no ũthiĩ kũndũ reke njikare maitho rĩu ũkonaga airĩtu nĩ maraingĩra mũno na mba nene nĩ ĩrahota kũingĩra na magakorwo makĩhũthĩra ihinda inene ona atekũmenyeka gũkĩra anake yo nĩ namba ĩmwe namba igĩrĩ rĩ ti njohi njohi rĩu bangi mbere ya njohi bangi mbere ya njohi na mũndũ no eciria atĩ njohi nĩyo nyoneki njohi ti nyoneki na ngwĩre rĩngĩ atĩrĩrĩ njohi rĩ nĩgetha ũnyue ũrĩo rĩ nĩ ũrabatara mbeca cigana ũna hau nĩ ma wanyita no bangi rĩ wĩna ciringi ciaku 10 gwĩ kũndũ kũmĩona wĩna ciringi 50 nĩ ũkuona cigana ũna no wanyita rĩu kuguo ĩna raithi na no ĩrakũhe ndũgũgio rĩkũ ndũgũgio ĩrĩa arabu ĩgakorwo atĩrĩrĩ njohi rĩ ti cocio mũno no wanyita njohi rĩ agũra cuba ĩno ekũnyua wiki nĩ yake no ĩno rĩ nĩ ndĩragucia ngakũne noka nĩ ũcio ũngĩ na ĩkanjokerera no wanyita twĩtimũ so socio nĩ ĩrĩ socialization mũno njohi bangi gũkĩra njohi tondũ rĩu we no ũkorirwo na mbeca ciaku ũgũre njohi yaku na ni ciakwa ngũre yakwa nĩgetha tũkĩnyue tũkĩhĩrĩaga story na tũiganie ya gũtũrĩa no ĩno ndĩragwatia na nĩ tũkũnyua ithuothe haha ĩni na tũrĩo kuguo ĩyo nĩkĩo kĩratũma ĩkorwo ĩkĩingĩrĩrwo mũno kana ĩkĩhũthĩka mũno rĩ nĩ very social
na socialization ĩyo rĩ nĩyo ĩratũma ĩke atĩa ĩhũthĩrwo. Na rĩu ningĩ rĩ harĩ handũ karũgano kangĩ ndakũheaga hĩndĩ ĩngĩ twarĩ nawe handũ ngakwĩra ũngĩkora handũ handĩkĩtwo usikojoe hapa hau nĩho ũkoraga nĩ hagagatu biũ na nĩ handĩke rĩu naho ĩno ĩragirio nyamũ ĩno ĩragirio nĩho ũkoraga andũ othe nĩkuo kĩrĩa kĩratũma twĩrwo nĩ thirikari tũtikanyue nĩkĩ rĩu ũkoraga andũ othe mathiĩ nyamũ-inĩ ĩyo tondũ nĩ ĩragirio ona harĩa maramĩhũthĩra matiramĩhũthĩra handũ open nĩ gũkora nĩ marehitha matigakĩmenyeke kana makĩtũmanĩrwo rĩu ũgakora nĩ maramĩhũthĩra mũno ndiũĩ psychology ĩrĩa ĩkoragwo ĩ hau ya kĩrĩa kĩragirio nĩkĩo mũndũ arenda mũno. Ona mũthũngũ nĩ augire forbidden fruit is very sweet. It's very sweet, yeah. Kĩrĩa gĩkanania nĩkĩo gĩcama. Rĩu nĩkĩo gĩtũmaga bangi ikorwo nĩkĩo bangi ĩna namba ĩrĩa nene mũno ya kũhũthĩra thĩinĩ wa bũrũri witũ na toiga yo nĩ stages nĩ kuma stage ya mĩaka 13 kwambata ũguo nginya mĩaka 38. Acio thĩinĩ wa that generation youth nĩo andũ arĩa marahũthĩra bangi na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Njohi nayo rĩ no irakĩhũthĩrwo nĩ gĩkĩro kĩa igũrũ o kuma mĩaka ĩyo 13 nginya mĩaka 35 no nĩ irahũthĩrwo na moderation ũgĩcompare na bangi but still ĩrĩ igũrũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ ũngĩgakinya nĩ kũrwario nĩ bangi rĩ no ũkorwo nyuĩte no ũkorwo hũthahũthĩrĩte unless no kiuga kũrwario rauga kũrwario atĩ kũrwario meciria bangi tũtikĩrũkio igũthũkia meciria maku rĩu wambie ndũrethamba wambie ndũrarĩria andũ wega nĩ ũrarakara ofio ĩgĩgakinya nĩ ũkorwo nyuĩte ndĩhana njohi tondũ njohi nayo rĩ njohi nĩ membranes ya mwĩrĩ nĩ me attract na ihenya mũno wakora rĩngĩ mũirĩtu nĩ ekũnyua njohi mĩaka 2 akaenda gũthiĩ rehab akaenda kũrehwo kũrĩa gwitũ rehabilitation no rĩ ũkora anyuĩte bangi mĩaka 5 kana 6 bado mũtwe ũrĩ o sawa wanyita koguo nĩkĩo ndoiga atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩtũmaga ĩkorwo ĩkĩhũthĩrwo mũno rĩ outcomes yayo rĩ nĩ iratake long period no rĩu njohi rĩ ambĩrĩria kũnyua ũigũre ĩtamaga ũthiĩ ũnyue mũthenya ũyũ ũngĩ ũnyue mweri ũyũ ũngĩ ũkĩmũrĩkia kũnyua na mĩaka 2-3 rĩ mwĩrĩ waku nĩ ũmĩmenyerire ndũrahota gũikara ũtarĩ rĩu ũgakora nĩ yathũkia nĩ wambia kũgĩa na hallucination kana rĩngĩ nĩ wambia kũgĩa na psychosis kana kuoraga mabica kũiguaga mĩgambo ũtaraiguaga tene rĩu ũgakorwo no ũtwarirwo rehab nĩgetha wĩkwo detox na ũgĩkwo ũtungata ũcio ũngĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo wa meciria. Ĩyo njohi nĩyo namba 2 mũgũka wĩ namba 3 na mũgũka ũmenye ona thaa ici no tũrarĩrĩria mũgũka nĩ ndawa kana nĩ irio tatũthathaũrĩre hau tondũ nĩ kĩndũ kĩrarĩo mũno ona matuka-inĩ rĩu nginya icagi-inĩ rĩ nĩ ũgũkora anake marĩ ona njũgũ na mũgũka. Niĩ rĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩ Njoroge ngwaria from the perspective ti ya ũndagĩtarĩ perspective ya ti ya psychology kana mũndũ ngwaria na perspective ya ũndagĩtarĩ thondekete andũ aingĩ mũno ona thaa ici tũraria nawe ndĩna andũ erĩ gũthi kĩndũ kĩngĩ mahũthĩrĩte nĩ mũgũka na mũndũ ũcio ũrareherwo arakũhe ndeto ũkarigwo kana araria Gĩcaina kana araria Gĩkũyũ kĩrĩa ũĩ agacoka ũgakora mũndũ ũcio rĩ ndarethamba mũndũ ũcio athiaga akĩaragĩria gĩikagia moko ũguo barabara na ndarĩ kĩndũ kĩngĩ ahũthĩrĩte mũgũka peke yake akorwo nĩ ongereire kĩndũ nĩ thigara na thigara nĩ tũĩ nĩ product ya tobacco ya kĩraiko koguo rĩ kĩraiko gĩtingĩkũrehera ũgũrũki gĩtingĩrehe ũgũrũki ũcio wambie kwĩyarĩria kana gũikia moko na ũkĩaragĩria koguo rĩ mũgũka ũcio rĩ njĩrĩgĩte kũreherwo mwanake ũngĩ akanjĩra atĩrĩrĩ ona Interpol na jeshi ya Interpol na yothe ya Kenya ĩmũthiũrũkĩirie era mũtumia wake na ciana mathi gwacũwe ahinge nyũmba na akĩgũra mabanga merĩ na akinora wega tondu jeshi ino nĩ irenda kũmũraga rĩu ma nĩ matũhũhũ marĩa arona nĩ mũgũka na mwanake ũcio atũrĩte andĩkĩtwo nĩ mũhĩndĩ na nĩ ũyũ hĩndĩ nĩ wagĩikara harĩa nĩ ũgũkorwo ũkĩhũthĩra tũindo tũu twao kanyamũ getagwo kubel karĩanĩri na mũgũka ona ũcio ona ndahũthagĩra kubel no mũgũka peke yake rĩu anjĩraga atĩrĩrĩ
Kĩrĩa kĩratũma jeshi ya Interpol Yuke. na ya Kenya ithiũrũrũkĩrie nyũmba gwake nĩ tondũ nĩaheirwo kagold nĩ mũhĩndĩ akĩmeria kagold kau kenda. Rĩu marenda mamũrage marute kĩ? Kagold kau. Rĩu nake nĩaretigĩra kũragwo. Na kũgũra banga ti kũrwara nĩ real. Nĩagũrĩte. Athiĩte hardware akagũra mabanga merĩ na akanorithia. Enamo nyũmba. Rĩu niĩ ngĩtĩrwo nĩ mamu wao rĩ, ndĩretirwo tondũ nĩaingatire mũtumia na ciana. No we rauga matũma gwa cũwe. Auga matũma gwa ciana, no nĩ kũmaingata maingatire nĩgetha matikoragĩrwo gũkũ. Matikoragĩrwo gũkũ na hinga nyũmba. Rĩu ũrakĩenda gwĩciria mbara ĩrĩa yarĩ hau ũkĩhota kũhingũra na nyũmba hingĩte na thĩini, nĩ mũringe mũrango mũbunje nĩgetha mũrute mwanake ũcio mũmũtware thibitarĩ. Wanyita? Kuguo na nĩ mũgũka. Kuguo rĩ, ngwenda gũkwĩra atĩ mũgũka nĩ ũgũrũkagia. In fact mũgũka na bangi kĩrĩa tũhũthagĩra gũtiriti mũndũ ũnyuĩte bangi agathũka meciria no kĩo tũhũthagĩra gũtiriti mũndũ ũrĩte mũgũka. Na mwĩroreri witũ nĩ wega mũno ũnyite, tũraria ũhoro wa mũgũka. Nĩ tũĩ mĩgũka nĩ mĩthemba mĩingĩ mũno. He mũgũka nĩ mathangũ. Mũgũka nĩ ũrĩa ũrĩagwo mathangũ, no mĩrĩa ĩyo ĩngĩ yothe ĩrĩagwo nĩ kũnũra mũnũraga tũkoni. Na goro mũno yo na mũndũ ndangĩ afford wa kũrĩa mũgũka tondũ yumaga 200 400 kanyamũ kakundi kaigana ũguo. Kuguo na mũndũ angĩkĩrĩa tuigana nĩgetha ahote gwĩka atĩ, kuguo mbeca icio kũruta kũ? No mũgũka ũyũ umaga ciringi 50. Gwĩ kũngĩ ndĩraigua nĩ kana 30 kana kĩbaũ. Rĩu ona wagũra rĩ, wĩna 60 wĩna tũbagi tũtatũ na tũu tũkũrĩte wega biũ. Gũtanuka harĩa no gũcana. Ona rĩu rĩ, mũgũka ũcio nĩguo ũcio ũrarĩo ithangũ nĩguo ũragũrũkia kĩ? Na nĩguo tauga wĩ namba ithatũ. Wĩ namba ithatũ thĩinĩ wa ndawa cia kũrebia, especially thĩinĩ wa Mount Kenya. Namba 4 rĩ, nĩ tũtigĩthiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo, nĩ tũkwarĩtie ũhoro wa bangi, njohi na mũgũka. Mamĩtaga Chaves. Nĩ product ya tobacco, no rĩu mamĩkĩraga haha kĩromo-inĩ makamĩtuĩria ũguo. Ũgĩkora andũ haha ũgakora mũndũ no mataratua rĩu ĩyo nayo, na nĩ kawaida no tobacco ĩrĩa yanyuagwo nĩ ya guka na cũcũ makagucia na maniũrũ. Kĩrĩa gĩatũmaga magucie nayo nĩ ĩrĩ ũrĩu, nĩ ĩrĩ level ya ũrĩu wayo. Kuguo rĩu kĩu gĩatũmaga mamĩgucie rĩ, no kĩo kĩratũma ayuthi aitũ mamĩkĩre ha. Aya maramĩkĩra andũ amanyue ta cũcũ nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ, kanua gaku nĩ karĩ membrane, nĩwona kũu mata maumaga nĩgetha ũihũre mata kanua rĩ, maumaga kũ? Gwĩ tũrima twĩ kũu kanua-inĩ gaku tũrutaga mata macio na tũkoragwo twĩ direct connected to your brain nerves. Kuguo wona mamĩkĩra hau ĩthiaga ĩingĩrĩte tũrima-inĩ tũu twa mata igathiĩ direct thĩinĩ wa brain nerves. Ũrĩu ũroka ũrĩo. Rĩu ũgoka na ihenya mũno gũkĩra ũrĩa angĩgucirie thiga. Wanyita? Na ũmenye ĩrĩa yakũgucia thigara rĩ, already nĩ banned, nĩ njine. No ĩno nĩ low. Ĩno nĩ low, nĩ life. Kuguo rĩu ĩmũheaga ũrĩu ũcio mũingĩ piũ. Okay, rĩu nĩ tuge ha kwambĩrĩria kũrigita mathĩna maya. Nĩ ndacomoka ũguo rũcinĩ rũmwe, rĩu maũndũ nĩ moneka ti mega. Mũndũ nĩ akinya harĩa thome wa kũrĩa Living Hope. Mũndũ mĩtaratara ya kũrigita ĩhana atĩa, na ũhotekekanu wa kũhonokia mũndũ na athire thĩna ũyũ ũthire. Nĩ wega mũno Njoge, na no nyende kuga atĩ tũtanamba gũkinya hau rĩ, tũramũrigita kĩ? Tondũ nĩ tugaga atĩrĩrĩ, aciari aingĩ haha na nĩ maratwĩrora mahota gwĩciria atĩrĩrĩ, tũthondekaga mũndũ gũtiga kũnyua njohi kana tũthondekaga mũndũ gũtiga kũgucia bangi kana kũhũthĩra indo icio. Hapana, ũgĩtũrehera mũndũ waku ndũtũrehagĩra tondũ nĩ aranyua bangi, ũtũrehagĩra tondũ bangi ũyũ anyuaga nĩ ĩratũmire orage mwarĩ wa nyina kana acire nyũmba kana oe banga atengerie mũciari wake, kana nĩ arahũgũire, nĩ arambirie gũthia enjaga. No anyita, ũtũrehagĩra tondũ nĩ athire njaga, ndũtũrehagĩra tondũ nĩ aranyua bangi. Kuguo rĩ, kĩu gĩtũmire athiĩ njaga na ndaramenye njaga rĩ, nĩkĩo ũtũrehagĩra tũmũthondeke. Na ĩyo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi. Na mũrimũ wa mbere nĩ kũgũrũka. Mũrimũ wa kũgũrũka nĩguo twĩtaga schizophrenia. Ũcio nĩ mũrimũ wa mbere ũrehagwo nĩ ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrebia. Mũrimũ wa kerĩ nĩ mũrimũ wa depression.
Mũrimũ wa depression bado nĩ ũrehagwo depression nĩ mũrimũ ĩni nĩ ũrehagwo nĩ ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia ũnyui wa njohi na nĩkĩo wona rĩngĩ mũndũ ambia kũhũthĩra nyamũ icio rĩ ambagia gũtuĩka mũbinafsi ndarenda gũikarania na andũ arenda gwĩtenga arenda gwĩka tũmaũndũ twake ũkona nĩ ambia kũgĩa na mood swings mamudi tumetaga mamudi mũndũ ũcio ena mamudi thaa ici nĩ mwega thaa ici ti mwega maũndũ ta macio ũcio nĩ mũrimũ wa depression nĩ kũrĩ mũrimũ ũngĩ bado ũrarehwo no ũhũthĩri ũcio wa ndawa cia kũrebia mũrimũ wa bipolar bipolar nĩguo ũcio mũrimũ wa mood swings na nĩguo tugaga atĩrĩrĩ wahũthĩra drugs icio cithũkagia kĩndũ gĩ thĩinĩ wa mũtwe waku gĩtagwo dopamine na dopamine nĩyo ĩhotaga gũcontrol ikeno ciaku na ciĩkĩeha koguo rĩrĩa gwĩ kĩeha nĩ ĩkũhota gũcontrol nĩgetha ningĩ ndũkae gũgĩthira na rĩrĩa gwĩ gĩkeno nĩ ĩkũhota gũcontrol ndũgagĩkene ũkenũke rĩu wona wahũthĩra nyamũ icio rĩ dopamine ĩyo nĩyo ĩtuĩkaga interrupted ĩka-produce nyingĩ makĩria ma ũrĩa yagĩrĩire so ĩgakũhe hinya ũrĩa ũtagĩrĩire kana ĩgakũhe ũhoti ũrĩa ũtagĩrĩire nĩkĩo wona mũndũ wa kũhũthĩra bangi angĩambia gũtuĩka violent no nĩ ahotaga kũwithstand arũme 5 wiki no atahũthĩrĩte ndangĩhota kũwithstand arũme 5 tondũ dopamine ĩrĩa nĩ ĩtuĩkire kũproduce ĩkũheaga kĩhinya kĩngĩ nĩ ta ũrĩa yũmbĩtwo ĩgũteithĩrĩrie rĩrĩa kwĩ ũgwati waigua bomu yatuthũka kana ũcemanie na mũrũthi ũguo ĩgakũhe hinya ĩgaitĩrĩrio thĩinĩ wa brain ciaku ĩgakũhe hinya ũkahota gwĩthara kuma ũgwati-inĩ ũrĩkũ ũkeyũragia no niĩ ndũgire rũgiri rũrĩa rĩu ingĩrwo ndũgera ũhote ndũngĩhota tondũ dopamine nĩ yũmbĩtwo ĩkũhe hinya ũcio no rĩu rĩ wahũthĩra nyamũ ici rĩ ĩgakũhe hinya ũcio ũtarabatarania na nĩkĩo ũiguaga mũndũ wa bangi nĩ arĩmaga ĩka ng'ima wiki gũcimba nĩkĩ na kana ararĩire gĩtheri nyũngũ ng'ima aranina rĩu nĩ tondũ mawĩigui marĩa makũhotithia brain yake kũhandũ issues rĩ nĩ matuĩkire corrupted nĩ makorogocanire rĩu ũgakoraga mũndũ ona ndaramenyenjaga ona ndaramenya ndarĩte ona ndaramenya nĩ abatiĩ ndoĩ tofauti ya gũkoma nyũmba na nja koguo rĩu ona angĩkoma harĩa bararĩ no egũkoma tondũ ndaratofautisha gũkũ nĩ nyũmba kana ti nja mũrimũ ũrĩa ũngĩ ũrehagwo nĩ ũcio twagweta nĩ mũrimũ wa mood swings wĩtagwo mũrimũ wa bipolar nĩ ũrehagwo nĩ ndawa cia kũrebia na kaũndũ kangĩ itanariganĩrwo ingiuga haha nĩ wega mũno tondũ ndĩna mũrwaru ngoretwo ndĩnake na no tũrageria kũmũteithĩrĩria nĩ atĩ nĩ kũrĩ andũ njoroge makoragwo thĩinĩ wa genes ciao tũciĩtaga predisposition genes nĩ gũkoragwo na thĩna ũcio rĩngĩ wa bipolar rĩngĩ wa schizophrenia wa ũgũrũki kwao nĩ ũkũigua andũ mbarĩ ĩyo nĩ magũrũkaga rĩu rĩ genes icio cikoragwo suppressed na kũu thĩinĩ no rĩu rĩrĩa ũrĩhũthĩra drugs iria rĩ ũkahana ta wacihe environment ya gũciarahũra ikaumĩra rĩu ũkona mũndũ ũcio nĩ agũrũka no agũrũka nĩkĩ aragucirie bangi thikũ 2-3 aragũrũka ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ndanagũrũkio nĩ bangi tondũ nĩ agucia nĩ kũrĩa yũkĩririe lions iria irakomete thĩinĩ wake tondũ thĩinĩ wa genes ciao mena kĩndũ kĩu koguo rĩ nĩ ũkoraga andũ mahana a gĩthemba kĩu na ũgakora nĩ maragĩa na thĩna mũnene mũno wa kũhũthĩra drug tondũ rĩu ona ciarĩizwo gũgacoka gũcikomia rĩngĩ ikome na kũu akorwo mũndũ nomo nĩ wĩra koguo rĩ mũrimũ ũcio ũngĩ rĩ nĩ mũrimũ wa andũ makĩria andũ arĩa mahũthagĩra njohi nĩ marwaraga mũrimũ wa ini ũrĩa tũiguaga wa ini kũgwanda gatigarĩte kanikaigana ũguo nĩ mũrimũ ũcio wa ini rĩ tũwĩtaga liver cirrhosis kana mũrimũ wa ini kundera ini nĩ gũkundera rĩkundera nĩ ũndũ wa kũhĩa nĩ ũndũ wa ethanol ũyũ thĩinĩ wa njohi rĩ ini rĩũmbĩtwo kũu thĩinĩ wayo kwĩna marima marĩa kũrĩa thakame ĩgeraga nĩgetha ĩthambio rĩu marima macio rĩ njohi thakame ĩyo yagera ĩna njohi ĩyo ĩgacina tondũ ithano ĩno ĩrĩtigwo kũu ĩni rĩu ndũĩ yagĩrĩirwo nĩ gũthambĩrio kũu yagĩrĩirwo nĩ kũrutĩrwo kũu thĩinĩ itanathiĩ rĩu tondũ ini nĩ rĩrageria kũhũrana rĩrute ethano ĩyo rĩ ĩkarĩcina yarĩcina rĩgakundera rĩkahinga marima macio rĩahinga marima macio thakame ndĩngĩhota gũkera kuo rĩngĩ nĩgetha ĩthambio rĩu wona rĩahinga marima macio ũkambia kũrwara
ukambia kuigua ini ni regire na inflammation ukambia kuigua ndura waria kindu ni uraimba wanyua kindu ukaibanda riu watwarwo thibitari twathima tugakora ni ini hiu riu koguo ri tugaga ini ni hiaga ni tondu ria ciro ni ethano iriku riu warwara murimu ucio twitaga murimu wa liver cirrhosis kana cancer ya ini ucio ni murimu ungi urehagwo murimu ucio ungi urehagwo ri no tukore wina cancer ya kini giki ni undu wa kuria muguka muno tondu muguka wi acid nyingi muno haya okorwo ni njohi nayo njohi acid nyingi muno koguo hindi uramenyo nikio wonaga eci ndi wonaga andu mena makeruha iromo ndune kana kanua ni gatune na kuu ni tondu acid iyo ni cinire agikunda riu acid iyo ri ni thiaga ingicina muno kiromo ta kiu ri na njira ya mumero guo guikuruka nginya kuria mara-ini ri ni ukugia na either cancer ya mara kana ugie cancer ya mumero kana ugie cancer ya ini ni undu wa acid iyo ni ingihire muno mwiri waku waremwo ni kwiregirate riu njohi iyo yagithie ndari na muguka ucio manyamu macio mathie ndari na ithi matigugithondeka ki acid kuu nda gigacina kimiramira kiria gikoragwo gikou ya kugitira ruwa rwa nda riu kimiramira kiu kiahia ri ukakigia na ironda ulcers ucio ni murimu wa gatandatu ukagia na murimu wa ulcers na nikio igwa andu aingi muno aria manyuaga njohi ri matiriaga uyu ndararia riu ona hinjite kuhinja arumaga kanyamu kanini agatahika gakoima ni tondu kuria ni kwaheire gutire irio ingikara kou murimu ucio ngeri ni murimu wa anxiety ukoraga andu acio and especially andu a njohi na bangi kwanganga ndaraigua kuiganira handu araigua ta kuri andu maroka araigua ta kuri ena kiguoya gitari kia kawaida tondu kinyamu iria cingirire thiini wake ciathukia normal operation na tugaga atiriri niki gitumaga andu mahuthire drugs ici na njohi ici nigetha mathukie murutire wa wira wa tombo wao guti kindu kingi gitumaga manyue manyua ni undu wa gikeno kiu kiumaga ko kiumaga tombo-ini ni koguo kiumaga uriu-ini ugathie tombo-ini koguo ri anyuire tondu ni arenda tombo wakio ugaruranio umurehere gikeno ni ndigitaga gikeno kia maheni it's an illusion, it's fancy tondu gikeno kiu ri korwo ni kia mari akenyua ria mbere gibatie gutura kuo ndarabatara kunyua ringi nigetha ikorwo kiho koguo ni nikio ndigitaga ni gikeno kia maheni na in fact gikeno kiu gitikaraga na gikorwo ni mani gikeno gitaikaraga ri urakibatara ndukinyua unginya okue o ugicaria gikeno kuri mundu ndangihota kwaria maundu tanu twahitania nawe ndingihota kwaria mai ri tombo-ini ndi sawa no nginya nyambe ngunike uthio thire thoni gwetagwo kunina thoni riu hote gukwira na hau ndagitari ri ndona njika wega ni maheni macio ni maheni no ni tugaga atiriri gutiri kindu kia bata thiini wa muturire wa mundu ta kuhota gukontrol meciria make mundu ucio akoragwo kongara gukira jeshi iria gikonga city that person is a conqueror than a person than an army that can conquer a city if you are able to control and conquer your mind you are better than an army that can control a city kuguo ri we niwe urera meciria maku ni ndingihota kwaria ndeto ici itanyuite kuguo tondu wa mera oguo ri matingigitikira guciaria no ungimera ihi umuthi ni ngwaria ma we mutumia uturite uhurite uturite unyimite irio uturite ndoka nyumba ndundeheaga no anyita no atue ndangihota kuga uguo atanyuite riu no anyuire nigetha ki atia no cokio ririkari atiri ni tugire atiriri ni iri kamenyeri kayo so tugaga atiri psychologically what you tell your mind it believes uria wera meciria maku uguo nigo metikagia ungimera we ugutura wi muthini urutaga wira no kona ndurahota guthi na mbere tondu wake werire meciria maku we ndungitonga we ugutura wi muthini no ungira meciria maku ni ndi wa Ngai na ndi wa gutonga thiini wa ritora Jesu no gutonga riu meciria maku mareciragio gupambana na utongori na eventually ugekora wi muto so uria wera meciria maku uguo niguo kuri kuguo ti ati ndungihota kwaria utanyuite no uhote kwaria no ni wirire meciria maku ndungiaria utanyuite kuguo magetikio uguo na mageterera umahe nigetha meke atia
mambie you are the master of yourself. We niwe master wa meciria maku kuguo ria wa makontrol niguo mathiaga riu ukurite kiuria gia guthondeka ya kurigita na riu wamba watu twara ati niki turathondeka ti nyamu ino ndira ti njohi ni ndiragutigithia. In fact tumeraga atiriri nie ndiraguthondeka murimu uthire njoke ngutware kirathi uthomithio mieri ino 3 wituire matua maku we tondu wi mugima wituire matua maku ndukanyua tondu ndukenda gwikora hahaweko gucoka ringi ndukenda gwikora wina murimu tocio wekora winaguo ndukenda gwikora ni wanyitirwo ni murimu wa AIDS tondu ni wekirio na nona ni wakorirwo wi murigu ukihuthirwo no anyita tondu renda ugekora hau wituire matua maku ati nie ndikanyua ringi tondu wakirehwo kuria gwitu na nitwaguthondeka na nitwainuka ri no gatugutura tukurumagirira muciari waku ni agutura kurumagirira ni matua maku ugutua ni undu wa kithomo kiu twaguthomithia na mathina maria wona maragucungiririe guka guku wituire matua maku ndugeka atia kuguo ithuĩ kĩrĩa tweka nĩ gũkũhonia thĩna ũrĩa warehirwo nĩ indo icio no tũtingĩgũtuĩra matua atĩ ndũkane. Nĩ andũ aingĩ mũno nĩ aciari aingĩ mũno mahũragĩra thimũ na rĩngĩ no tũkũrio kana nĩ ũkũrio ciũria ũrio atĩrĩrĩ mũndũ oka rehab nĩ angagacokerera rĩngĩ na niĩ ndĩmoragia atĩrĩrĩ ũngĩtwara mũndũ Kenyatta thibitarĩ nĩ ũndũ wa gĩthũri rĩ athondekwo ahone rĩ ndagĩtarĩ ũcio nĩ akwĩraga ndakarwara rĩngĩ gĩthũri kĩu no arahihia na nacemania na rũhuho na arware rĩngĩ. Kuguo na ithuĩ rĩ tuthondekaga Ngai akahonia riu ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩrĩrĩ nĩ kũ make sure nĩ wahe mũndũ ũyũ kĩrĩa gĩagĩrĩire nĩgetha ahote gwĩthaitĩra na kwĩgitĩra kumana na kwĩ mathĩna marĩa mararehwo nĩ indo irĩkũ. Kuguo rĩ urigitani uria tuheanaga ni wa guthondeka mathina macio na Njoroge nĩ ngwĩrire atĩrĩrĩ mathĩna macio nĩmo matumaga maturehere metaga borithi angĩ magatwĩta tũthiĩ kũu kana makamunyitana kĩa hinya mũndũ ũcio akohwo na mĩkanda tukareherwo rĩu ithuĩ tuthondekaga kĩu gĩthũkire nĩgetha ambie gwĩka maũndũ marĩkũ macio no tũtithondekaga kĩu ahũthĩrĩte kĩramũkinyia gũthũka tondũ rĩu kĩu kĩrahũthĩra rĩ nĩ matua make na nĩ gũthomithio aerewe ndabatiĩ gwĩka atĩa. So kũrĩa gwitũ Living Hope Counseling Rehabilitation Center Kahawa West na uria twikaga wa mbere wa bata muno waturehera murwaru ni ngugite ni thibitari wa level 3 ni thibitari wa level 3B twina ndagitari wa meciria twina ma psychologist twina clinical officer na twina nurse aria matungatagĩra andũ acio nigetha mahote gucoka raini. Waturehera mundu kindu kia mbere ni gwika utafiti ndagĩtarĩ ndangĩkũhe ndawa utekĩte utafiti tugeka test tukarora atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩkĩ gĩ thakame-inĩ yake tondu rĩngĩ ona nĩegũka atwĩre niĩ no bangi nyuaga ũgĩcoka kũmũthima kwĩ heroin kwĩ cocaine kwĩ ndũ cihũrĩte kũ twambagĩrĩria na gũthima tugeka test cia labu tukona thakame-inĩ yake nĩkĩ kũrĩ ciĩga irĩkũ cituĩkĩte affected rĩu kuma hau na test icio result icio rĩ ũkanengera mũrwaru ndagĩtarĩ mũnene psychiatric ndagĩtarĩ wa meciria arore mũndũ against test ici ciake rĩ akũmũhe ndawa ĩrĩkũ rĩu agakĩmwandĩkĩra ndawa kũringana na ũrĩa amwĩka assessment. Kumanagia na hau rĩ mũrwaru ũcio akahandwo over gwĩ clinical officer. Clinical officer nĩwe ũkũ-administer kana nĩwe ũkũheana ndawa auga athecwo cindano clinical officer wenda amũthece cindano ĩrĩa yandĩkwo hau kana amũtungatĩre amũhe ndawa ĩrĩa yandĩkwo. Kuma hau rĩ mũrwaru agaitigĩrwo nurse nake wĩra wake rĩ nĩ kũmũnita mũrwaru thaa ciothe nake ndawa ya thaa 2 akaheo ya thaa 7 akaheo ya hwainĩ akaheo gũtinia hanini hau ha ndawa icio rĩ nĩkĩ itumaga mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ararigitwo hĩndĩ ĩyo akoneka ta ndawa ici mũtu wa kagege. Ndigwĩciria nĩ njũĩ nĩ ũcerete gwitũ makĩria ma maito matatũ nĩ ũrĩ wona mũndũ hana kagege no kuri angĩ wonaga mundu ucio ri mukona nĩ ma nĩ aratigire ciĩko no rĩu aikara handũ hana ka gwĩkaga ũguo ndawa cio nyene drugs icio ahũthĩrĩte rĩ manyua nĩ mahanaga ũguo na nĩkĩo tũruga nĩ marwara nĩgetha wĩke reverse ĩyo rĩ ũmenye ũra deal na brain nerves ndawa ĩno ndagĩtarĩ andĩka nĩ brain nerves ira deal nacio kuguo nĩ gũthiĩ kũruta gĩko kĩu gĩothe na hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũkora rĩngĩ kũhana kagege rĩ nĩ kũrĩ ndawa ĩthecagwo mũndũ ũrĩa we violent na thecwo ndawa ĩyo rĩ aim yayo ĩkoragwo a calm down
nigetha ino dawa ya ku administer ya guthondeka mirimu riu uria enaguo ri uthondekeke tondu riu mundu nginya akirega guthecwo nginya cindano no wona ndagigiteithika riu kuri dawa ya kuhoreria mundu riu ringi ni gukora mundu ni athecetwo dawa iyo ihinda iraihu kana agathecwo nyingi gukira uria kwagirire na makiria muno ni ngwenda kuga angikorwo murwaru ucio ndegũkorwo handu ararorwo ni nurse kana clinical officer ri ndagitari ni eheragira muno murwaru ucio guthecwo dawa iyo niki tondu repercussions kana matokeo make ri ndari menya tondu ndagitari ndariho na ndari na murori tariu tuge atiriri na ni njiraga andu aingi muno kwi dawa itangihe mundu waku agikorwo ni enda kuinuka nake aikorwo ndurenda tumwadmit kwi dawa itangimuhe tondu we ndukuhota kundorera mwi nake na uri raruta wira no nie njagirwo gukorwo nake ndimuthece na ndirorere matokeo make mayo nigetha amenye aha no njagirwo ni gwika o aha no njagirwo ni gwika o ha undu uri ungi ningi ungituma andu acio mathecwo cindano icio ri ni tondu me violent riu no nginya thecwo nigetha atuike calm nigetha atige gutuika a danger to himself and a danger to another person tondu riu agikorwo ni egukiinja mundu ungi kana athukirie mundu ungi riu ni eguthecwo no dawa icio ndigwiciria ni kuri andu makorwo na kuu micii makoragwo mathecetwo tondu ndagitari ni mageragia muno kwaga ku administer dawa iyo mundu e mucii riu we wona wetikira murwaru waku akorwo adimitwo ri ni ekuhuthe na ringi ekuhuthirwo tariu ni ndi ndakorwo na uguo ndakuria kiuria nduri woka kuria gwitu gakora mundu wa muthemba ucio no ti ati matiheagwo dawa iyo ni maheagwo no maheagwo in moderation tondu mena ndagitari ni ndindaga kuu thaa ciothe na ni uyu wanoka kuu kungoraga ndinao kuu tugika maundu nao kuguo ni ndirahota kumonita ati agithie kuhana hanini u ndi haha kumenya egwikirwo na egwikirwo no korwo arabatara ndagitari ngahurira ndagitari na ihenya ndagitari munene agoka akamuona akamwika uria kwagirire kuguo mundu ucio agakorwo akiheo management care ya management iria yagirire na agathie process ini iria yagirire tume hau wona agikwo test icio na ni andikirwo dawa ri na ni ciatuika administered tugeka kindu gitagwo detox ni ta ku flash ni ta gutheria guthambia thakame yaku acoke riu hari arari giko kiria giothe rari na kio kia indo icio uthirite ri tukageria kumithambia ithire tugatheria thakame iyo tweka detox riu akorwo ndagitari ni onire kwina gathina ka meciria kauga gwitumaga wiyaririe kuona mabica gwiciria tari we Ngai kana tari we president wa Kenya tucitaga psychosis na delusions riu agakiheo dawa iria rimeragia o muthenya nginya maundu macio meke atia mathire no maundu macio mothe tungihota gwika twina mundu ucio thiini wa rehabilitation tondu tutingihota kumwika maundu macio mwinake na kou tondu ni kuri matokeo na tugi ni ndanauga maita maingi muno Njoroge meciria ni mo mundu meciria ti ta dawa ati nguhe ya kironda ndona kironda thiu uitagiriria giki maita meri o muthenya no goka muthenya muna tuohore ringi ni gikwihonia meciria uguo tiguo makorwo mahana meciria tukimaingirira tukoragwo twi very keen tondu no umaingirire umathukie gukira uria maima ndu ndunateithia mundu ucio na ugubaciriri wao no umaingirire umaigire na ubaciriri wage gukinyira uhonio wa mundu uriku kuguo nikio urabatara mundu ucio ukorwo winake hapa kwa hapa ati ni uramenya wa muhe dawa eno egukorwo hana u aga kuhana uguo hena expectation irio ura expect weta ndagitari aga kuhana uguo ni uyu wagirirwo ni gwika atia na riu ri expectation icio ringi ndiracibatara after 1 or 2 weeks riu wina mundu ucio na kou ri ndirabatara kumobserve day 1 day 2 day 3 riu wina kena ku ndingihota kumobserve riu ona woka ngukuhega very simple medicine na nikio andu aingi wona mathie thibitari mauga matiri na mbeca maheagwo tutawa very simple ora ingi magikuria gwitu mukanga moria Ngai uyu waheirwo dawa ici kai warire ndagitari ndurenda murwaru waku akome to ni menyaga aria mauga murwaru ndagakome na ndagitari ndangitikira kumuhe dawa iyo aramenya ni arabatara erorere no we tondu ni warega kana murwaru ni arega ri no agukiheo a simple medicine iria tegukorwo ina repercussion iria ingituma ngoria kiuria kingi ri akorwo na maundu ni ihinda riri ria mieri 3 tondu ngwiciria the standard ona ngithie Mathare kana uthie ku standard time ya rehab ni mieri 3 ni mieri iyo niyo standard world ni kuikorwo etagoro we meiganu kana niki wonaga hali andu marikia
nä mä eri 3 na ndanauma nja wa kä hingo kä rehab koguo urehoka mä eri 3 må ndå anyua njohi mwä rä wake nä wateire traces ciothe cia njohi no akiuma ũgakora thĩinĩ mũthenya ũmwe kana kiumia kĩmwe kana mweri ũmwe kuma nĩ acokerereirio ũndũ ici ũrĩa gũthiaga Njoroge nĩ atĩrĩrĩ tugaga atĩrĩrĩ program ĩyo ya 3 months rĩ ĩkoragwo yerekeirio gũthomithio kwĩ gĩthomo nĩ ta syllabus nĩ ta thukuru gwĩ gĩthomo kĩrĩa andũ acio moka magĩrĩirwo nĩ gũthomithio na nĩ worldwide not only even in Kenya worldwide gĩ gĩthomo kĩrĩa wagĩrĩirwo kũmũthomithia now ĩyo nĩ tũgĩtaga behavior change nĩyo nĩ side ya behavior change medically rĩ kũrĩ mũndũ ona tũikaraga nake mĩaka 3 ona mwaka ona mĩeri 7 tondũ ndarĩ arahona medically okorwo nĩ ini rĩrĩ rĩtirĩ rĩretĩkĩra gũcoka harĩa rĩagĩrĩire okorwo nĩ mũndũ mathauti bado ndarĩ aratiga kũigua mathauti nĩ wanyita okorwo nĩ mũndũ ũyũ nĩ arayarĩria nĩ tũrona aikare wiki nĩ arayarĩria ndarĩ aratiga kwĩyarĩria nayo nĩ medical can go as far as ona no tũremwo in fact kwĩ andũ tũthondekaga mũrimũ ũkarega ndawa ciothe no kerwo rĩu rĩ in fact tugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa all mental diseases ũngĩkerwo wĩna mũrimũ wa meciria 33% respond. I mean 33% never ever respond. Athadi ya arwaru ndirespondaga kuguo ona wamũtwara thibitarĩ ndagĩtarĩ amũhe ndawa iria kũmũhe bado ndakahona. That the 25% will respond partially. Mũndũ ũcio nĩ mũkuona nĩ agĩra no rĩu ningĩ ti mwega ũrĩa ndinomo nĩ ara maintainwo na kĩ na ndawa nĩ wanyita so percentage ĩyo ĩngĩ nĩ ũkuona nĩ ahona nĩ ekĩrwo ndawa-inĩ nĩ ahona na nĩ ahona piũ na ũhoro ũcio nĩ wathira na ndarĩ acokerwo nĩguo rĩngĩ kuguo nĩ wona nĩ ka percentage kanini tondũ thauga nĩ 33 plus 25 kuguo tũrona nĩ kĩ percentage ya mũndũ ũrwarĩte mũrimũ ũcio wa meciria wa kũhona piũ na ndagacokerwo nĩguo rĩngĩ percentage ta ya 16%. So kuguo rĩ thĩinĩ wa ũrigiti wa meciria nĩ ũbataraga ũbacĩrĩri mũnene mũno ũgĩthiĩ through this process na mũndũ ũrĩkũ na rĩu rĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo medically hena phases igĩrĩ ũra face behavior change na medical approach. Medical approach ni ũhoro wa pharmacology ni anyua ndawa ni aigua wega ndagĩtarĩ ndarĩ na ũndũ ũngĩ nĩ akũhe ndawa one kana nĩ ũragĩra kana ndũragĩra ũhoro ũcio ũgathira no haha behavior change rĩ niho hau ngwĩrire atĩrĩrĩ wona gathomithio gĩthomo gĩkĩ rĩ nĩ ũratua matua maku nĩ ũgũtua matua maku tondu mundu ucio akiuma ndakoragwo atĩ ene mũnyotu nĩ ũndũ wa thigara no agĩkorwo atuĩte aroria na ite ndĩciga rĩ athia kanyue thigara rĩ ona nĩ ituatua ti kũnyota mũnyotu holiday nĩ ituatua ningiuma ũguo no nginya nganyua nĩ itua ũrĩa tugire if you cannot conquer your mind your mind will conquer you so nĩ ituatua na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ magĩcokera maũndũ marĩkũ ndekoragwo na nyota wa njohi tondũ twĩnake kũrĩa nĩ wonaga nĩ andũ mesawa mũno ona mũkĩaria ũkaigua rĩu nĩ araria maũndũ mena magũrũ mena kũrĩa marathiĩ no rĩrĩa akoima akorwo nĩ atuire itua no akanyua ũrĩa tugire ũrĩa wera whatever you tell your mind meciria maku ũguo nĩguo metĩkagia nĩyo rĩrarĩte tũrekeire gũtiriha twatigie ndagĩka ta 3 ũguo 4 na njĩra nguhĩ rĩ ta tũtarĩrie mũciari ũcio angĩmenya atĩa mwana ũyũ wakwa ũyũ ndarĩ wiki nĩ tũrũgire hau na njĩra nguhĩ mũciari ũngĩenda kũmenya mwana waku kana nĩ arahũthĩra indo icio ũndũ wa mbere nĩ kũjitenga separation ndendaga gũikara mũno handũ akorwo nĩ acihũthĩrĩte nĩ makoragwo magĩkũĩra anga no menyeke ndahota gũthiĩ nyonwo na ndahota kũmenyeka kuguo kwĩikaria akenda kwĩ-separate ndarenda kũrĩra irio harĩa marĩagĩra maũndũ ta macio ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũkũrora mũndũ ũcio ũhũthĩrĩte especially bangi nĩ ahũthĩrĩte mũgũka nĩ ahũthĩrĩte Chavez icio tũroiga mbakĩ nĩ ũkuona mũndũ ũcio rĩ maitho make rĩ nĩ mahana ta mararĩra nĩ ta marakengeria maithori mũndũ ũcio nĩ arakengeria maithori no matiranyũrũrũka rĩu kona maitho make tũmetaga watery eyes ena maitho ta mena maĩ no ti maĩ make kuguo kamenya mũndũ ũcio kĩndũ ahũthĩrĩte haya kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ
rĩngĩ nĩ ũgũkĩona nĩ ũkuona mĩtugo mũndũ nĩ ararakara mũno na ihenya, mũndũ nĩ aracenjia moods na ihenya mũno, mũndũ nĩ ambia gũ complain, nĩ ũkuona tũmaũndũ tũtũ. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ ũngĩenda kũrora nĩ ũtheru. Rĩngĩ mwana waku ararĩ mũtheru, rĩu ndareka atĩa, ndarethamba, ambia kũgĩa gĩko, rumu yake wathiĩ ũgakora ndĩrĩ ti orderly ũrĩa ĩrarĩ orderly, ũkamenya mũndũ ũyũ no wambie gwĩkũĩra nĩ arahũthĩra kĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ mũndũ ũcio we mwene, okorwo rĩngĩ nĩ ta andũ ciana citũ iria ci university na high school, ũkona grade nĩ yambia gwĩka atĩa, nĩ yambia gũcoka thĩ. Nĩ wega mũno wende kũmenya grade ĩyo ĩracoka thĩ nĩkĩ, tondũ nĩ rĩngĩ ndarathiĩ kĩrathi kana rĩngĩ nĩ yarathiĩ kĩrathi no ndarĩ concentration span yake nĩ ya narrow, nĩ yatuĩka nini, koguo ndarahota gũthikĩrĩria mwarimũ na brain yake ndĩrahota gũstore, memory yake ndĩrahota gũstore information ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo no ũrore maũndũ ta marĩkũ, maũndũ ta macio na makũmenyithie. Rĩu ningĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ ti ũrĩu, wakĩona mũndũ nĩ mũrĩu piũ rĩ, na rĩngĩ nĩ ũrona nĩ arĩirwo piũ nĩ agwĩka atĩrĩ, nĩ wega wĩke atĩa. Haya, tũke haha rĩrĩ, niĩ mũciari nĩ ũyũ wakwa nĩ akuuraga no ti njũru, nĩ agucagia no ti njũru ũguo, ona nĩ atĩtwo cukuru maita maigana ũna. Nĩ ihinda rĩrĩ kwagĩrĩire kuona rĩu rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwetha ũrigitani? Korwo waiguithia mwana ũcio waku ihinda rĩu ũrona nĩ aranyua na ti njũru, one ndagĩtarĩ, na ti one ndagĩtarĩ nĩgetha aheo ndawa, one ndagĩtarĩ nĩgetha aheo mataro. Mataro werwo rĩu rĩ, we ndũrĩ mũru, no reke ngwĩre wĩka rũgendo-inĩ ga gũthiĩ ha, ga gũthiĩ ũru-inĩ, na nĩgetha ndũgakinye karũgendo-inĩ kau rĩ, ĩkona nona mũtwarane ona nona. Rĩu ũguo nĩguo ũngĩkorwo wĩ mwega. No rĩu rĩ, namba nene ndĩtĩkagĩra, matingĩtĩkĩra kuona ndagĩtarĩ tondũ mauga ati arwaru, mauga ati agũrũki, koguo matingĩthi kuona kansera. No hau nĩho hega ha gũthondekera mũndũ ũcio. No rĩu hangĩkorwo nĩ haremera hau rĩ, rĩu nĩ hakinya nĩ ate nĩ gĩate nguo, rĩu no mũtũreheire kũrĩa gwitũ Living Hope nĩgetha tuĩke a kũmũtwarithia thĩinĩ wa ũrigiti. Mahinda maitũ nĩ marĩka, ndĩrenda uge ũhoro na wĩrĩre mwĩroreri harĩa angĩgũkora. Okay, twĩ kũrĩa Living Hope nĩ thibitarĩ wa level 3 wa meciria na makĩria rehabilitation ya gũtungatĩra andũ arĩa mena mathĩna ma ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Twĩ Kahawa West harĩa hakuhĩ na Kamiti Prison, twĩ neighboring Kamiti Prison, hau nĩho tũrigitagĩra andũ acio, na mũndũ ũngĩenda gũtwarĩria no atwarĩrie through namba ya thimũ 0721 8635 77. Jokera rĩngĩ namba ya thimũ kũhũrwo nĩ ũndũ wa kũmiuga. Nenda-inĩ mwĩtaga atĩa? Nenda-inĩ twĩtaga Living Hope Rehab. Nĩ ũgũtũkora nenda-inĩ Facebook, nĩ ũgũtũkora Living Hope Counseling and Treatment Center, nĩ ũgũtũkora o kũu thĩinĩ wa Living Hope Rehab, bado thĩinĩ wa Facebook na website. Sawa. Thank you mũno. Ũcio etagwo ndagĩtarĩ Robert Wanderi Ng'ang'a kuma Living Hope for Mental Health, agĩtũtarĩria nĩ weiguĩra. Hĩndĩ ĩyo mwana arambia kũgucia, hĩndĩ ĩyo ambia kũnyua kanyamũ, nĩrĩo ihinda rĩega rĩa kũmũrigita. Na tũtanatigana ngũririkania ũhoro wa Stahili app. Ĩno nĩ app ĩrĩa ĩragũteithĩrĩria gũcenjia thimũ yaku na thimũ yaku ĩgatuĩka ya gũgũteithia, nĩ tondũ nĩ ũrĩa mũkagĩra mothuthuria matiganĩte marĩa ũrĩkaga surveys, ũkaheo internet, wĩna internet bundles cia tũhũ ũkahota kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Igũrũ wa ũguo nĩ ũrĩhotaga gũkorwo ũkĩnyitanĩra na athondeki a indo o ũndũ ũmwe na ene matuka manene hĩndĩ ĩrĩa wagũra indo ciaku ũgakorwo ũkĩheo iheo. Na rĩrĩa wathiĩ supermarket weka shopping yaku